Thengiũ mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja ya bũrũri wa Kenya. Ndereti nĩ ũteti na ũtongoria, na twĩna ũrĩa ũrarĩ chairman wa ICDC na arĩ PS na arĩ karani mũnene mũno kana mwandĩki mũnene kũrĩ ndundu ya ministers, etagwo Francis Kimemia, nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua na nĩ ũmwe wa andũ ingiuga atano maracaria gĩtĩ kĩa gavana wa kaunti ya Nyandarua. Wĩna kĩoneki kĩrĩkũ na kaunti ya Nyandarua na ũrenda gũtuĩka gavana wao nĩkĩ? Kaunti ya Nyandarua nĩ kaunti ĩ bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, my brother, tondũ ũngĩtara issue ya food security na ona water security, towers icio ciothe kana basket ya irio, Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria cibindaga bũrũri ũyũ, na gũtirĩ bũrũri ũngĩĩta bũrũri independent ũtarĩ na irio, ũtarĩ na security ya irio na security ya maĩ. Ona environment, ũngĩrora na maũndũ ma mazingira, Nyandarua nĩ ĩplay a part nene mũno through the Aberdares. Ona kũrĩ nĩ project ingĩenda tũkamĩnyita na international community gũcokereria Aberdares, ĩcokie riri wayo na mĩtitũ ĩtharĩtio, ĩthũkĩtio, ĩcokio. No kĩrĩa ingĩenda kuona, ingĩenda Nyandarua rĩu yume ũhoro wa kwendia mboga na waru ũrĩa ihana na karati, kũruta mũgũnda na gũtwara o kũrĩa thoko ĩrĩa ĩroneka, kwenderia broker arĩa moragia mũgũtwenderia atĩa. Tukori ithuĩ tũragia mũgũtwenderia atĩa ũmũthĩ, ũrakuo ũmũthĩ mũkũgũra waru cia kilo 50 ũ rĩu tũrendia waru nyamũ ĩretwo katanyoka bila sumu, makunia monganairio hakuhĩ 3. Warĩ rĩhana nyoka ĩretwo bila sumu, no nĩ sumu, na tondũ yoima ngunia na 1800 ikunia. Rĩu ingĩenda kaunti ya Nyandarua to focus na Vision 2030 na agenda yakwa ĩgũkorwo ĩ ona manifesto yakwa nĩ kũrora Nyandarua mĩaka 50 ĩroka tũgũkorwo tũrorete naku. Nyandarua ngenda ingĩkenda kana nĩngakorwo kana ndĩgakorwo kũu, ingĩenda Nyandarua ĩkorwo ĩhanĩte atĩa? Ũngĩaga kũ industrialize county ĩyo, wage gwĩka, wage kũrehe value addition kũrĩ irio ciothe ikũragio kũu, wage gũthondeka industries kũu, ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo ũrĩa njugire kĩo kĩrĩkũ njĩtie nĩ kĩndekeire Nyandarua wa mbere rĩrĩa twatonyire na President Uhuru, ndamĩke sure gavana wa kaunti ya Nyandarua nĩ athiĩ timu ĩrĩa athire China, na ngĩmwĩta ambassador wa China, njũĩ nĩ athikĩrĩria na kana andũ ake gũtirĩ mũndũ No nginya nĩ mararũmĩrĩra. Na nĩ athire China na tũgĩthondeka MOU na andũ a China. Twarĩ ndũgũ mũno na thirikari ĩyo, moke marehe industries gũkũ, moke magĩcihũrĩra o kũrĩa Nyandarua. Nakĩo ici wona cioka, Kĩmemia gũtuĩka governor, tũkĩaga industries kũu kaunti ĩyo ya Nyandarua. Twĩna andũ mangĩenda investors mangĩũkire matũteithie. Kaunti ĩyo ndĩrĩ ya yeta investors conference nĩgetha twĩte mbeca cia nanja wayo 5 bilioni, wethe arata akua na nja ũrehe 15 bilioni ũkona 20 bilioni thutha wa mĩaka 5 ĩgĩthira, ũkorwo ũthondekete kaunti ĩyo. Andũ marathirwo nĩ thĩna, andũ matiga kwendia waru ciĩrũ, waru icio igathĩo. Ithuĩ tũngĩendia waru tũkana rĩu na kũrĩa na thaa ici nyũmũ North Eastern, nithuĩ tũkamenderia either ciĩ mũtu kana ciĩ chips kana ciĩ crisps. Karati ũtaguo, mboga nĩciũmithagio, indo ciothe nĩcio ithiaga na kũu. Ũguo kũ industrialize county ĩyo ĩkorwo ya newly industrialized county, tuge ona tũkinya 2030 na niĩ angĩcoka mangĩhe mĩaka 10 tu Nyandarua andigwete ya 2030, tũkorwo tũmĩkĩte sure nĩ twa industrialize county ĩyo na arata akwa ndĩno either kuma gũkũ ona president witũ ona nĩ arata akwa kuma na nja arĩa ngoretwo ndĩ nao ndĩ thirikari-inĩ, nĩgetha ona niĩ ngĩkũra ngonaga ciana cia ciana citũ ciĩna mwĩhoko. Haya, thank you. Kũu county ĩyo issue ya youth nĩ thĩna mũnene mũno. Agenda ya youth sio nĩ very marginal, gũtirĩ agenda ya gũteithia ciana, kana nĩ sports kũmathondekera fund, kana nĩ kũmathondekera talent academy, kana nĩ kũmathondekera maũndũ marĩa mangĩmateithia, fund, a special fund, revolving fund ĩngĩmateithia. Nĩ county ĩrĩa ciana nyingĩ mũno ciĩ mĩciĩ na ma degree, ma diploma, ma certificate ciĩ mĩciĩ ciothe, ciumagĩrwo kambĩ tu kũrĩa tũgwĩka atĩa, gũtirĩ mawĩra. Tambe rũgamĩre hau tondũ nderwo ngũgeithie na ngwĩre twĩ hamwe mũno na nĩ tũmwĩhokete tondũ nowe ũngĩkũra aikari a Nyandarua kuma thĩna-inĩ ũrĩa menaguo. Ũyũ etagwo Thuo wa Gacino na wa kuma itũra rĩa Kanjuĩrĩ, arauga atĩ Nyandarua ĩna thĩna mũingĩ mũno, tũkwenda mũndũ wĩna network. Nĩ toguo waiga ũhoro wa kĩrĩa waneo nĩ thirikari ya bũrũri, ũkahota kũhang'ĩra kĩndũ kĩngĩ ũkarehe. Ĩkagucia icio ingĩ. Wĩra wa gavana nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa gavana nĩ ũtongia kaunti yake. Wĩra wa gavana, to gavana ti bishop, tuteithie, wĩra waku nĩ gũtongia kaunti yaku economically, politically, socially, environmentally, technologically, maũndũ macio mothe. Nĩ ũkuona atĩ kaunti yaku andũ moka nĩ makena. Rĩu ndũgĩtuĩka gavana wake cioro cia 6 milioni ũrĩa njugire, andũ aku matarĩ na boreholes, ũtarĩ maĩ, andũ makua nĩ maĩ, no marona kĩoro kĩa 6 milioni kĩa 45 na gĩtirĩ video gĩgĩkĩrĩtwo kĩoro kĩu atĩ ũrathiĩ ũkona video kana ũkarĩa mũkawa kana kĩ kĩoro tu basic. Maũndũ marĩa ndoiga tũrarigwo kana nĩ miujiza ĩkũu kana nĩ kana nĩ kĩĩ kĩthiĩte na mbere. Na andũ matirĩ maĩ, andũ matirĩ thitima mĩciĩ, andũ barabara nĩguo ithũkire, thibitarĩ itirĩ ndawa. Wĩra wa gavana nĩ kuona atĩ maũndũ macio marĩa mothe ma devolve, functions ciothe cia devolve nĩ ciateithĩka. Akorwo nĩ ciana ta cia ECD county, twĩ thĩna mũno wa protein county ĩyo, ta kũhe ciana icio iria na mineral supplements nĩgetha ciana icio ihote tondũ ciana nyingĩ ci icagi-inĩ, andũ a icagi nyingĩ mũno ngenda tũteithie ona andũ acio magũrwo mĩgũnda icagi icio nini thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Kana twĩna arata a thirikari nene na thirikari cia arata aya tũkona icagi hakuhĩ 10 ciĩna andũ aingĩ mũno very poor. Pockets cia poverty cia Nyandarua nĩ nyingĩ mũno, andũ arĩa me below the poverty line nĩ nyingĩ mũno, andũ mekũnindi gũteithio. County njega IDPs othe menya mathire Nyandarua na tũkĩmateithia, no icagi icio nacio nĩ ngenda tũcioe tũthathaũre andũ acio magũrwo mĩgũnda nĩgetha nao mahote gũikara. Kĩndũ itagĩrĩire kũriganĩrwo nĩ ũhoro wa management structure cia county, atĩ county ĩyo ndĩrĩ structures, county ĩyo ndĩrĩ systems, ũngiuga ĩ systems njega, nĩkĩo wona mena mathĩna maingĩ mũno ma corruption, tondũ ũhoro wa kũnyita mbeca cia mũingĩ kũu iria ciũ system kũu nĩ njũĩ nĩ very weak. System ya kũ-respect ma minister na views cia ministers ona access yao kwĩ mũtongoria wao ta governor nĩ njũĩ nĩ thĩna. No tũtakĩigua ona minister ndario wa minister ona ministers gũkorwo mena authority na autonomy kũra department ciao nĩ very important to governor wa county ya Nyandarua ũthondeke structure njega, systems njega, strategies njega, na ona andũ arĩa me county staff cia county rĩu matinda makĩhenio atĩ kĩmemina akamũbuta wĩra. Nĩ ngwetwo the head of public service, wĩra wakwa nĩ gũthondeka public servants marute wĩra. No tũtakĩrĩ twaigua gavana tũmahe results, tũmahe targets ciao cia kũ-achieve, nĩgetha ũkahũnda mũndũ accountable to certain. Hapo ngwĩrie rehe ng'ombe 10, rehe ng'ombe 10, ngwĩrie train andũ 10, train andũ 10. Kĩrĩa kĩngĩ no mwaka issue ya kũreke andũ matuĩke accountable na mbeca ciao ithondekwo, nĩkĩo kĩrĩa kĩrĩa ũroria. Ndũngĩrekereria mbeca atĩ MCAs matuĩke nĩwe ũkũ implement project ciothe, ti accountable kwĩ mũingĩ, na gavana andũ aimwe wabici gũthiĩ kũrora mbeca cirahũthĩrwo atĩa. No makona wĩ ũthondeke committees cia andũ through public participation. No rĩrĩ bwana Kimemia, andũ acio ma manage wakwa nyua thiĩte igoti-inĩ nĩ ungumania kana nĩtĩtwo gavana nĩetĩtwo audit report ya Nyandarua ũngĩmĩthoma rĩ tiwa nĩ ta macakaya, mbuku ĩtagwo macakaya Bible-inĩ, macakaya ma Nyandarua nĩyo nĩkĩo kĩrĩa mũthĩ nĩguo megũthiaga gũcokia icio icio ndagweta cia waru cia milioni 3 itakinyire milioni 55 ciaheirwo andũ a kuma na nja athũngũ cikĩũrĩra ũguo makĩũra makĩhoria thimũ na maũndũ mangĩ maingĩ mekĩtwo mawaganu matarĩ ona hihi matarĩ mekĩka thĩ ĩno mekũnindi gũcenjio nĩgetha thĩni ya Nyandarua nao makĩhote gũteithĩka. He mũndũ wanjĩra ngũri nĩkĩ kĩratũma ũhũre ũhoro wa arĩmi a Nyandarua gũteithio na mbũri, andũ kũheo mbũri cia kĩrĩ ona thĩna ti kũheo mbũri, no ndũngĩheana mbũri ĩmwe o wodi ĩmwe. Mangĩethire mũgũnda kana ma partnership na andũ ta mekari kari ĩno ĩgũkũ harĩa Njoroko, mũgũre mbũri mwĩke multiplication nĩgetha mbũri ciagĩciarwo ũkanengera arĩmi. No ndũngĩiga mbũri ĩmwe ward atĩ mũrĩmi agĩũka gũka na ciringi 200 anga na cumbĩ na kĩ na kĩ arehe mũciĩ na kilomita cia Nyandarua no waigua. Mbũri nĩ ndũrũme kana nĩ mwatĩ? Nĩ ndũrũme. Rĩu no akuire mbũri yake mwatĩ na boda boda agĩtware kũrĩa from one end to the other hakuhĩ kilomita 20. Wĩra ũcio no ũrutĩke kweri na atumia manjoyagia mbũri na ndĩanagia rĩ ngamenya rĩ ngatwara mbũri ĩno ngatwara mbũri ĩno rĩ kĩu nĩ kĩndũ gĩtangĩ succeed na ngwĩciria arĩa ma advisete county ũguo nĩ mahĩtĩtie mũno. KJ aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ atĩ ũngĩateithirie Nyandarua hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũndũ warĩ na hinya mũingĩ mũno thirikari-inĩ. Ĩĩ na ndagweta maũndũ marĩa tũgũteithĩtie tondũ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũnene wa Nyandarua county, ndarĩ mũnene wa Kenya, ndarũgamĩire Kenya county 47 cia Kenya kana district ciarĩ kuo hakuhĩ 270 cia Kenya citanoka hĩndĩ ya county. Koguo maũndũ marĩa ndekire Nyandarua nĩndamagweta, tũteithĩtie Nyandarua gũkĩra mũndũ ũngĩ. Ona ciana iria nyandĩkithĩtie Nyandarua ndigũciona ici ingĩ ciothe ingĩtukanio ciakinya iria nyandĩkithĩtie. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ mũndũ enda kũmenya agenda yaku kũrĩ andũ ethĩ. Andũ ethĩ nĩ aingĩ mũno na matirĩ mawĩra makwaria. Nĩ aingĩ mũno. Na andũ acio nĩ marabatara gũteithio. Nĩ aingĩ mũno. Ũramona atĩa? Ndaiga tarĩu ira ndĩrarĩ gũkũ Magumu. Mũndũ ũyũ haha Mashes wahĩtũka soko mĩiga mũndũ ũcio on the left. Nĩndĩrawona. Wahĩtũkire atĩ ũthikagwo andũ kuo atĩ nĩ kaburi. Gateway ya Nyandarua to the rest of the region. Atĩ kĩrĩa ũrakora Nyandarua kĩa mbere nĩ mbĩrĩra, nĩ mĩtharaba ya mbĩrĩra kana ũhĩndĩ ũgĩcinwo kana andũ magĩthikwo kũu. Kaburi nĩ njega no mũgũnda ta ũcio yagethagĩrwo mũgũnda ũngĩ no ti mũgũnda most prime. Ũrĩa ũngĩthondekwo industrial park, ũrĩa ũngĩthondeka talent academy, ũrĩa ũngĩthondeka issues cia polytechnics na college cia guthomithia andu a Nyandarua, yuthi ya Nyandarua ona yuthi ya bũrũri ũrĩa ũngĩ nĩgetha twakĩgĩa na mbeca. Tũrauga atĩ mũndũ ũngĩtiga gũka ona ũngĩaka university hau kana ũngĩaka kĩharo kĩa ndege ũkapicha mahũa maya ma Naikuru andũ a gũthiaga na kũrĩa Moro moke makoerwo hau makĩrwo airport kana mathiĩ hau hau no tũgaka kĩharo kĩa ndege hĩndĩ ĩmwe. Thĩinĩ wa vision yakwa hau kĩharo kĩa ndege nĩ tũgaka nĩgetha target market yothe horticulture ya Nyandarua na horticulture ĩno haha Naivasha tondũ kũu nĩ marĩmi no andũ marauga harehwo kĩrĩa kaburi ka mũingĩ. Nĩ kaunti ĩhĩtũkire kaburi ka mũingĩ maneani mũndũ ũcio atĩ nĩ kaburi ithuĩ tũkamera ũcio no njuge nĩ backwardness ĩtarĩ iguĩka tondũ andũ a Magumu matia consulted. Ũcio nĩ mũgũnda ũcio nĩ the most prime land in Nyandarua County tondũ ũgĩthiĩ Congo kana ũgĩthiĩ Cairo ũthiĩte na bara kana ũgĩthiĩ Uganda ũkũgera kũ hau. Ĩyo nĩyo gateway itũ ya Nyandarua. Ũngĩkĩra kĩbaũ kĩnene that you are now entering Nyandarua County ũgũcoka kũrora ũguo no mbĩrĩra ũgĩtuĩka nĩ county ya mbĩrĩra na cioro. I mean, what kind of leadership ũngĩkorwo ũkĩra andũ mũreka thĩinĩ wa county ĩno? Na kĩo ũrĩa mũthamaki arũkio kuo aranegenia mũno ũhoro wa ũthũkia wa indo cia mũingĩ atĩ ona gũtirĩ project president angĩũka ahingũre thĩinĩ wa county ĩyo. Hau njĩtĩkĩria ndigakũria kĩũria warie tu ndigakũria kĩũria tondũ ũrĩa ngugĩte o kabere interest ciakwa irĩ thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Magumu na ndiendete mũno kũingĩrĩra ũteti kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra no nĩ weka wega nĩ kũgweta ũhoro ũcio wa atĩ gũtingĩtuĩka thome wa county nĩguo mbĩrĩra. Haya, rĩu ũkona mũgũnda ũcio no ũhũthĩke gũteithia youth gũteithia ĩni mũgũnda no hau ingĩenda mũgũnda ũcio wakorwo industrial park. Industrial park nĩ kũrĩa ũngĩthondeka ta studio nyingĩ mũno cia gũthomithia anake arĩa mangĩhota kwĩ anake matathomire Nyandarua. Kwĩ mathomire magĩtigĩra 7 kana 8 angĩ magĩtigĩra form 4. Ũngĩthondeka kũrĩa mangĩũka magatrainwo mũndũ agatuĩka fundi wa kĩndũ gĩkĩ kana gĩkĩ no ake a technology farm kũu ona mena madigiri moka kũu na wena mbeca cia nja iria ciĩ nja nĩ mbeca nyingĩ mũno cia gwĩka maũndũ ta macio ma gũteithia county thĩni ta ĩno, county marginal rĩu ta ĩno. Na ti gũthĩna atĩ nĩ ũndũ wa kwaga indo, nĩ gũthĩna nĩ kwaga meciria. Ngiuga ũguo nĩ gũthondeka university hau tondũ nĩ kũ attract ona andũ a kuma na nja ona beyond the region magoka gũthomera hau. Hau no ake an international hospital kana research center tondũ andũ othe nĩ comfortable gũtirĩ andũ mangĩtiga atĩ nĩwatonya na kũrĩa thĩinĩ gĩkũyũ-inĩ mũno wĩ gate-inĩ ya nĩguo mũgũnda ũcio ũguo no nyende research center, a technological farm, an industrial park, a commercial hub. Thoko teno njugaga ya waru gũkũ Marigiti ndimenya ĩngĩkorwo ĩ Nairobi ĩngĩka atĩa na waru ciroima ciothe yagĩrĩirwo gũkorwo Nyandarua. Hau nĩho tũngĩkĩra cold rooms mũndũ wothe enda kũiya waru nĩ ũkaiyĩre kũu ciĩkĩrĩtwo cold rooms nĩ mũkũ dictate price ũrĩa mũkwendia waru cianyu. We nĩ ũgũrire farmer na kilo ciake 50 ũguo na nĩ wathondeka na kĩndũ ta commodity exchange program ĩrĩa twathondekeire mbembe atĩ no deliver mbembe ciaku serious board ũthiĩ bengi ũkue rũni ũguo na waru ciaku no deliver hau tũthondeke an you know, a national ona korwo nĩ corporation kana county corporation watwara waru ciaku wa deliver county yakũrĩha mbeca kana gakũhe chit ona ũngĩthiĩ bengi na chit ĩyo nĩ ũkũhota gũkua mbeca atĩrĩrĩ tondũ county nĩ guarantee-ĩte. Ũkiuga ũguo rĩ nĩ hena ũndũ wauga na nĩ ngora meciria ndagĩa na meciria mangĩ nĩ maũndũ ũngĩka hau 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 mũgũnda-inĩ ũcio wĩ Magumu. Ũkĩa gwĩka nĩkĩ? No ndauga thĩna nĩ meciria. Thĩna wa kaunti ya Nyandarua ti resources. Thĩna wa kaunti ya Nyandarua nĩ meciria. Ha, thank you. Ndĩrenda gũkũria ciũria cia mũico nĩ ũndũ wa ithaa ciũria ta igĩrĩ ũguo tũkĩrĩkia. Maũndũ ta sugar beets. Yes. Sugar beets nĩ njugĩte nĩ ciaku nĩ tũgũkũria sugar beets. Pyrethrum yarĩ kũu nĩ tũgũcokia. Giant bamboo ĩnathondeka tiles. Icio nĩ industries ngwenda gũcokia kũu. Factory ta ĩno ĩ Midrand ndamerĩte DICDC ndĩmahe mbeca tũgũre ĩcokere mũingĩ nĩgetha twanjie gũthĩa waru citũ na gũthondeka vegetable citũ. These are doable things. Andũ manyitanĩte hamwe makĩenda gũtongoria kaunti yao matarĩ na matatongoretio nĩ nda ciao kana matongoretio nĩ Roho Mtakatifu sio mtaka kitu. Macio nĩ maũndũ tũngĩka kaunti. Ũngĩkĩrehe airport gwitũ nja rĩ wona ũrima ona atĩ hau ũgoka itũra rĩtacenjia na nĩ Nyandarua yacenjia ũcoke develop ĩrĩa ĩ Njoroko airport ĩyo na strip ĩyo na ĩthondekwo ũguo horticulture kũu tũne ya kũu na gũtirĩ na irio thĩ yothe. Thĩna wa thĩ ĩno yothe nĩ maĩ na irio na icio nĩcio indo ciĩ kaunti ya Nyandarua. Ũyũ nĩyo nĩyo kaunti ya 21st century, nĩyo the county of the future nĩ Nyandarua. Thank you. Ndĩrenda kũria kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ cia mũico nĩ ũndũ wa ithaa ũrĩa rĩtũtwarĩte na nĩ ũhoro wa nominations. Nominations nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ mweri 21. Bwana Kimemia ndũrĩ wika mũrĩ andũ acio atano. Na ũmwe wanyu no ũkahotana tigiti wa Jubilee, na ũmwe wanyu no ũgatuĩka governor wa kaunti ya Nyandarua. Ũngiuga atĩa? Ingiuga to respect woni wa mwananchi. Wananchi ndio magathurana. Wananchi na wananchi a Nyandarua matigathurana na propaganda iria matai maraire we print utuku. Andũ akwe mbeca icio mutumia muthĩni kana wandigwa kana single parent urenda bursary. No nĩ kũhũthĩra milioni 1 rĩa president aroka ku atĩ andũ moigĩrĩrio. Andũ a mbeca ta icio nengere athĩni ciana cinyingĩte na form 1. Andũ arĩa Nyandarua nĩ mohĩgĩte. Na matirenda wana, matirenda ũrimũ, matirenda maheni. Andũ arĩa magathurwo nĩ andũ a Nyandarua nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ-respect kuma MCA kinya governor. This time to respect the will ya andũ. Nĩ njũĩ kwĩ mũbango ũthondeketwo wa kuiya kura thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ona kũrĩ andũ mateka campaign mĩbango yao tu no tukaiya kura ici atĩa na tuka cause violence atĩa, tukaheana kĩ atĩa, mathũkie kaunti itũ. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ to respect, tumenye gũtĩa meciria ma mũndũ. Nyandarua nĩ mathĩnĩkĩte mũno, andũ a Nyandarua mũno tũthĩnĩkĩte. Maũndũ macio ndagwetwo na ũngĩthikĩrĩria no ũigue tarĩ ng'ano cia marimũ. Maũndũ maya mamwe mekĩtwo nĩ almost crime against humanity marĩa mekĩtwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo, na andũ magatigwo me thĩna-inĩ. Rĩu ingĩenda to respect view ya andũ ũrĩa magathura atuĩke governor, kura itegũthũkio, kwĩna fairness, kwĩna equity. Kĩrĩa ingĩenda ku appeal again kũrĩ team ya Jubilee nĩ ku make sure atĩ nominations nĩ ciekwo na transparency ĩrĩa yagĩrĩire, kwĩna equity, kwĩna fairness, gũtirĩ kũrĩa magĩtĩkĩria ciũ kana andũ moke kũhoria matawa kana andũ mare violence. Na andũ arĩa moĩkaine me violence kũu tondũ moĩkaine na gũthũkia manjie gũ-profile rĩu na kũheo woni. Ona security committee ya county ya Nyandarua manjie gũ-profile andũ ta acio. Ira ndarĩ na road show kũndũ ta engineer, nĩ ũgũkora andũ mathondekete andũ magetha andũ angĩ moke mathũkie. Ona ũgĩthiĩ kwendia agenda ciaku andũ mendete gũthũkia, no nĩ magiririo matina andũ a Nyandarua enyewe nĩo magiririe mbara icio ciũke. O ũrĩa rais oigire, tũma ciana ciaku ikaruta wĩra ũcio, tiga gũtũhũthĩra ciana ciene, hũthĩra ciaku iria igeka maũndũ macio nĩgetha akiunwo akĩthũkio ritho waku athũkio arĩwe, no tiga kũhũthĩra mwana wene tondũ nĩ wa mũthĩni na ciringi 200 ateithie athũkie mũcemanio wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarenda. Rĩu ingĩenda tũ mature up ciaca citũ mature up thĩinĩ wa Nyandarua. Na tuge andũ a Nyandarua matingĩtũra me ngombo atĩ rĩu tũtirarĩ maĩ, andũ menda gũkua nĩ maĩ. Rĩu thaa ici nĩ mbura nyingĩ yoka, bara itikũgereka, rĩu tũkũriganĩrwo nĩ bara nĩ maĩ, ningĩ rĩu tũke thĩna wa maĩ, bara nyingĩ itigereka, maĩ mothe nyingĩ more mathiĩ Naivasha, maĩ mangĩ mathiĩ na kũrĩa kũngĩ. Handũ harĩa tũngĩthondekete dams, maĩ macio maikare kũu, twake boreholes marĩa tũteire maya president atũrehera kuma Pepsi Dam na kũrĩa Kija Dam. Tũtwĩciria tũngĩhota gũteithia andũ a Nyandarua matige gũtũra mĩkombo-inĩ kuma agu na agu. Thank you muno. Asante sana Bwana Francis Kimemia, and I wish you all the best. Thank you. Thank you muno. Ucio ni Francis Kimemia na wa kuma Nyandarua County na nĩaracaria gĩtĩ kĩa governor wa kerĩ wa county ya Nyandarua. Andũ a Nyandarua nĩ mwaiguĩra, nĩ inyuĩ mũgwĩtuĩra itua kũringana na ũrĩa mũrathiĩ mũgĩtũrimaga atongoria arĩa meyumĩrĩtie gũtongoria county yanyu na cioneki iria marĩ nacio, na mwathima mũgakĩrora ũhoti wa mũndũ wa kũhingia na kũmũninĩra mathĩna marĩa mũrĩ namo. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩaraingĩra na ũhoro wa ũrĩmi na megũkorwo na Job Karĩri makĩaria ũhoro wa rĩera na ũrĩmi. We no ndũrenda kũkuga? Ngwenda gũcokeria ngatho andũ a Nyandarua. Ona kũmũhoya kura cia wĩra wa governor, nĩngwenda kũmũhoya inyuothe na ndĩmwĩre mũtigathikĩrie propaganda, mũtikamake, mũtikagĩe na wasiwasi. Kaunti itũ nĩ gũtonga na nĩ kwagĩra, na arĩa othe mendete awendi wega thĩinĩ wa kaunti ndamwish mawega wa Ngai witũ na thigũkũ njega ya Easter. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Asante Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũka no mbere yao nĩ tũkwamba kũinĩrwo nĩ mũini witũ nyĩmbo cigana ũna na tũkĩmũmenye makĩria. Niĩ ndithiĩte, ndĩ o gũkũ, ti ta gũkũ kumagwo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca.